Mihango ya kuhuhiriria thitĩnji ithatu cia Naivasha iratabanirio ũtukũ rĩrĩa gũtararĩ na mawĩra maingĩ marathiĩ na mbere. Rĩrĩ mũigana wa andũ arĩa marorete COVID-19 wongererekete gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia 158. Thirikari ya Naikuru nĩ ĩrĩga kũhuhĩrĩria thitĩnji na matũra ma Naikuru mbere ya gũkinyũkia ikinya ta rĩu rĩa kũhuhĩrĩria Naivasha. Obitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Dr. Solomon Sirma akiuga maratanya kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ. We're concentrating in areas where there is the highest population during the day, where a place it's always congested. So the chances of somebody who might have contracted the COVID might have passed here, because most of these people are long distance travelers. Igũrũ rĩa mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gũthima athii arĩa marahũthĩra barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi, Sirma augĩte ndũkũrũgama ona thutha wa kũhingwo kwa mĩhaka ya Nairobi kũingĩra kana kuma kaunti-inĩ ingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ cia Naivasha Stephen Mũngai nĩ agathĩrĩirie thirikari ya Naikuru akiuga nĩ maranyita mbaru makinya marĩa maroyo ma kũgitĩra mũingĩ. Na nĩ tuonete wega rĩu wa thirikari itu ya kaunti Lini aturutĩire wĩra mwega akone uka tukahura ndawa no tukuri nginya gwĩka kinya gũkĩarĩ o tukĩhũraga rĩ thĩthara turutĩire wĩra mwega. Thirikari ya Naikuru yũmĩrĩirie mũingĩ atĩ ĩrĩ na aruti a wĩra a kũigana rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na indo cia ũrigitani cia kũgitĩra arigitani oro hamwe na mũingĩ. Within Nakuru County we've trained around 1,000 healthcare workers, and in Naivasha we've trained them mainly all staff that work in our facilities. Nakuru County, I can say that we are prepared to handle any COVID case or a suspected person who has COVID. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.